Uma mũtharano wa nyama itũũra-inĩ rĩa Gakawa Kĩeni thutha wa njogu ĩmwe kũgũthwo nĩ rũgiri rwa thitima na gũkua. Harĩa ĩringĩire thĩ, aikari methaĩte na mathanwa na hiũ mamĩatũranga mwĩrĩ magĩthara na inuku cia nyama mũhatĩkano ũrĩa ũkũgucĩrĩirie ciana, athuri na atumia. Kũrerĩkana atĩ njogu ĩno ĩraumĩte mũtitũ na ĩkĩgeria kũingĩra mũciĩ kwa Richard Ngarĩ ĩraringwo nĩ thitima. Ngarĩ, ũrĩa rĩu ũikĩtio ngono nĩ borithi thutha wa njogu ĩno gũkua, kwĩrĩkanĩte agathĩkire rũgiri rwa thitima mũciĩ gwake thutha wa kũnyamario nĩ nyamũ cia gĩthaka kwa ihinda iraya ta aikari angĩ a gĩcigo gĩkĩ. Niĩ ndauga mbu ithatũ nĩ ruo mũthuri ũcio ekĩrĩtwo ngari ndamenya atĩ nĩ nyamũ ĩrokĩte gwake na nĩ kwĩgitĩra aregitagĩra na agacoka gũikio ngari-inĩ ya borithi ndaigua ndaigua ruo rũnene mũno na ndaigua maithori maingĩ mũno. Kĩũria kĩrĩa kĩngĩtwagĩrĩire kũũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma gĩtuĩke atĩ mũndũ no anyitwo atwarwo station e protect eĩkĩrĩire waya yake ya thitima nĩ ũndũ wa kũ protect mũgũnda wake kana mbembe ciake na nĩ tũrona kinya maũndũ marĩa mothe mahanĩkĩte kuma hwaĩ njogu ĩyo yakua atĩ ngari cia borithi iroka ikaranga mbembe cia mũndũ mbembe citigarĩtie mweri ũmwe cirĩo. Gĩko gĩa kũhingĩra ngarĩ nĩ kĩrakarĩtie aikari makiuga makoretwo hatĩka-inĩ ya gũkaĩra thirikari ĩmaninĩre thĩna wa kũgagaio nĩ nyamũ cia gĩthaka mategũteithĩka. Rĩu aikari merũmĩte kĩni kuoya watho moko-inĩ mao nyamũ ciatonya mĩgũnda-inĩ yao. Atĩ thirikari nĩ ĩtuĩke ya kũrora njogu ici tondũ no cigũthiĩ na mbere na gũkua tondũ apart from mũndũ ũcio weĩkĩrĩire waya yake andũ no mona kĩrĩa kĩhonia kĩa njogu ici kĩrĩa kĩngĩtũma gũtuĩke atĩ nĩ kwagĩa na kĩhonia kĩa njogu tondũ ona ũrĩa ndathoma haha ndathoma ũndũ ona nĩ gwakwa ingĩthiĩ gwĩka. Tondũ ko njogu ĩyo nĩ mũthuri ũcio aroragire hwaĩ nĩma angĩoywo rũciũ kĩroko twĩtanaga gũkaga mũndũ kana oragĩrwo kũ njogu mũndũ wa njogu ndateng'eragĩrwo he mũirĩtu woragĩirwo na haha athi mathiĩte ngũ na nĩma araire akĩirio mwaki ndakarĩo nĩ hiti na ndagĩrirwo no nyamũ ĩno nĩ ĩkũhanyũkĩrwo mũno makĩria koguo ndawa nĩ ĩno. Na hata hapa chini tunalima mboga hapa, hakuna kitu tunatoanga hapa, na ukienda kufukuzana na hizo njogu hata wewe mwenyewe saa zingine zinakufukuza. Na mahinda marĩa twerwo ĩoraga mũndũ twĩragwo moigaga eheriai gaciai mweherie takataka ĩno yaringwo nĩ njogu tondũ inyuĩ mũkorete njogu kũrĩa yagĩrĩire. Ona thutha wa kũgiginyanĩra nyama ĩno ya njogu, abithaa rũhonge rwa kũrũmbũyania na nyamũ cia gĩthaka KWS moria aikari matikamĩrĩe ndĩkae kũmarehera mĩrimũ na hau matigari ma njogu ĩno macinwo. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.